Gatuyo hoti mwathani tugetanio nawe kugerera thakame ya Jesu Kristo muruguo ithu tugakena muno muthamaki wa thamaki ni tondu wa gwitanio nawe ni tondu Jehova Ngai ni turamenya wega kuna ati tiganiwe mwathani tutingire haha tigana wokoretwo hamwe na ithui tutingikinyete ha tukinyete tuoka njaine ciaku twina ngatho tuoka njaine ciaku Jehova Ngai twina ugoci twebembaine ngoro citu mwathani cihoire kiondo kia ugoci muthamaki wa thamaki gutire Ngai uhana tawe amukira ugoci uyu mwathani niguo Ngai we uturaga muoyo na niwe mwathani twetereire na tukihoka muthenya wa umuthi ati ni gututwara no tukinyie thiini wa mubango-ini waku ni wega Ngai ni tondu wa muthenya uyu mweru. This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it. Na tukanirira tukaubura na kanua gaitu ati ni muthenya mweru wa kirathimo, muthenya uria ukurehe irathimo cia Jehova, muthenya uria ugukorwo na opportunities njeru, muthenya uria tuguthie thiini wa favor njeru thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni tucokia ngatho na tugane wagiriire gutiri na gutikage Ngai ungi uhana tawe hinya wothe riri na giteo ni ciaku we nowe wagiriire kuinamirirwo gutugirio na kwambarario na mwathani tunyihite muno makiria nyina muthikiriria wa kameme tukite tuthengereire giti giaku kia unene tukiuga nowe wika wagiriire kwambarario nowe wika wagiriire gutio ona nowe wika Jehova Ngai wagiriire kuinamirirwo na leo Ngai mwega na mutugi kwanga gukorwo kwina maundu na mehia na mahitia twikite tuhoya kurekirwo niwe tukiambiriria tafarire no tuhoya gutherio niwe Jehova Ngai kuria mwathani tumite njira-ini ciaku ni tuhoya gutherio niwe ni twikite maundu matagiriire Jehova ro tuohera na nigetha Ngai utuhuthire ota indo ciaku cia wira cira tuthikiriria kiroko kia mothe mwathani ona kendenda kuhera on his behalf ni tondu wa mahitia mothe angikorwo ikite ro tuohera ithuothe Ngai twakuhoya na leo Ngai mwega na mutugi ni twina ngatho ni tondu wa gutukinyithia haha na gutuhe muthenya ungi tuke tukwambararie tafarira-ini ino ya muthenya wa umuthi Kwigagura Kiroho mwathani ndahoya hinya waku onekane kinyira mundu o mundu kuria guothe arathikiriria mwathani ndahoya miturire itu ituike ya kugaruruka Ngai mwega na mutugi ni ndakuhoya hinya waku onekane itikira mwathani kwionania ona tukiuga ni kurikiriria tafarira ino ni tuli na mwihoko ati kuri na ingi mwathani mekuruta wira uria Ngai umekeire ni tondu wi mwihokeku kuri urathikiririe murwaru rucini rwa umuthi ni wega Ngai ni tondu wa hinya mweru ni wega ni undu wa honio ni ndi na witikio ati Ngai wi hamwe na ithu na ciugo iria tukwaria thiini wa studio ici ni ikurehe honio ni ikurehe uriukio ni gukorwo na muoyo mweru in the name of Jesus na riu urathikiriria ni tondu ni ukirire kanorwo ni toro ni tondu wa maundu maria aragerera ni tondu wa mathina ni tondu wa muiyuro wa maundu kumutindika ni ndakuhoya Ngai wionanie mwathani urotuika wa kumuhonokia ndahoya guoko gwaku kuria kwina hinya no hoti kumukinyire na nigetha Jehova Ngai utuike wa kumuringira kiama woigiria andu aku maithori Ngai ndakuhoya mutumia ucio wa ndigwa ciana icio cia ngoriai Jehova Ngai ririkana andu aku mwathani giria andu aku maithori kiroko kio muthi no maiyurie na gikeno giaku ni tondu we wi Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe amukira ugoci wothe Ngai we uturaga muoyo. Be exalted, O God, and be glorified. Ni wega ni tondu wa utugi waku Jehova, ni wega ni tondu wa tha ciaku Ngai ni twagutia twakwambararia na tuga ni wagiriire amukira ugoci wothe Ngai no ngi ungihananio nawe mwathani no ngi ungihananio na hinya waku Ngai gutire na gutikage no we wika mwathani wagiriire na riu Ngai ni wega ni twagutia na twacokia ngatho ndeke hinya waku onekane mwathani muthenya wa umuthi Baba ni wejetereire ringira ciugo kia umuthi ithu tutiwe kuhotwo ni taki ni tondu mwathani witu atorire gikuona kwa ngoma na koguo rucini rwa umuthi gutiri undu no mwago tugitira hinya gutiri undu no mwago tumakia turenda kuihuria ithu tuhana mwathani witu tutiwe kuhotwo ni taki. A very good morning kuria guothe urathikiriria kamemeka ukamwigini ria kinya ihinda na ithaa riria tukanyitanira hamwe nawe thiini wa tafarira ya Kwigagura Kiroho njitagwo PK kama wa Karitei ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Umuthi ni mweri 16 February 2022 na Ngai witu ni atunengereria muthenya ungi mweru muthenya tutari tuona muthenya tutari twacemania naguo. This is a new day na ni wega kumenya ati muthenya uyu ni muthenya uthondeketwo special ni tondu wa umuthi gutikagia na muthenya ungi toyu gutikagia na mahinda mangi ta maya na koguo we Ngai atumite wone muthenya uyu ni kuga ati kwina undu arenda gukuonia kwina maundu arenda gugwikira na kwina uhotani arenda gukuhotanira
nĩ tondũ we ũhana mwathani waku Jesu Kristo na ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ na gũtiramakania no gũkorwo hinyĩrĩirio mũno no gatindĩkĩrĩrio mũno thĩ no kaigua biũ harĩa nginyĩte niĩ ndirĩ no hoti na ndirĩ ũndũ ingĩka no nĩ ngwenda ngũmĩrĩrie ngwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũkwendete na nĩ akũĩ na marĩtwa maku. Ndugetikire kuhotwo ndugetikire gutorio ndugetikire on hanini gwitikanĩria na ngoma ati wewe muhote wewe muhotani na ngũmĩrĩria ngwĩre ati we nĩ ũkumĩra hau ũrĩ nĩ ũgũkĩra hau ũikarĩte no ũkwarahũka rĩngĩ no ũrĩrũgama rĩngĩ nĩ tondũ kwĩna Ngai ũkũnyitĩte na guoko rũcinĩ rwa mũthĩ kwĩna Ngai ũtaroria mũndũ kĩũria gĩũka gũkũrathima kwĩna Ngai ũragũtambũra ta mwana wake kwĩna Ngai ũragũcũthĩrĩria kwĩna Ngai ũramenya kĩrĩro gĩaku kwĩna Ngai wonete maithori maku na rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ngwenda twĩkĩre hinya tũmenye atĩ kwĩna Ngai ũratũthikĩrĩria mahoya mothe tũhoyaga kĩrĩro gĩothe tũrĩraga nĩ kũrĩ na Ngai ũtũiguaga nĩ kũrĩ na Ngai ũtahingaga matũ ndacũngaga ona ndanyihanyiagĩrwo kana kũingĩhĩrwo nĩ toro. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũhokeku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ twina gĩtũmi gĩothe gĩa gũka kwambararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twina gĩtũmi gĩothe gĩa kwĩra Ngai nĩ wega kuona twĩ muoyo tu the fact that we are alive nĩma wĩ muoyo nĩ ũraturwo yes no wĩ muoyo nĩma ndũrĩ na mbeca no wĩ muoyo nĩma nĩ wĩrirwo nĩ ũgũtwarwo surgery na nĩ ũgũthiĩ operation na wĩ muoyo nĩ ũratũthikĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ there is hope. We give you all the glory Jehovah mwathani wa aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ ithuĩ tũtingĩtĩkĩrwo na hanini gwĩtĩkanĩria na ngoma ithuĩ tũtiria kũhotwo tũrĩa kũhotana ithuĩ tũtiria gũkua ngoro ithuĩ tũrĩa gũthiĩ na mbere nĩ tondũ kiugo kĩrauga arĩa othe mehokete Jehova Ngai nĩ arĩ merũhagĩria hinya o rũcinĩ marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi na matikanoga niĩ nĩ ũmwe wacio maraumbũka na mathagu ta nderi rũcinĩ rwa ũmũthĩ onawe no kuonekane ta ũtarĩ na mathagu no wonekane ta ũtarĩ na hinya no nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mathagu mamere arotũma mathagu maku mamere rũcinĩ rwa ũmũthĩ wambĩrĩrie ona kwambarara ta nderi. In the name of Jesus Christ. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ thaa 10:22 ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ wa ũtugi wake na tha ciake na wega wake igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ tiga nĩ Ngai tũtingĩonekanĩte mũthenya wa ũmũthĩ ngakũgeithia na njĩra ya mwanya mũno mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ nĩ rĩa kinya ihinda na ithaa rĩrĩa tũka kwambararia Ngai rĩrĩa tũka kũnengera Ngai ũgoci rĩrĩa tũka kũmũnengera igongona rĩrĩ rĩa kũmũcokeria ngatho nĩ tũtirĩ na ũngĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũkinyia hau tũkinyĩte tiga nĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũrũĩrĩra mbara ũguo tũrũĩrĩirwo tiga nĩ Jehova. Mami witũ nĩ twendete mũno baba waku wanyu nĩ akwendete mũno mũthuri wo nĩ akwendete ona mũtumia waku nĩ akwendete ona ciana ciaku nĩ ikwendete ona we nĩ wendete ciana ciaku no mũtũrĩre witũ no Ngai ũtũngĩtũteithia ona twendete arĩa twendete gũtirĩ ũndũ tũngĩmekĩra no nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa tũrũgamagia Ngai ũrĩa tũrũagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa andũ metoro hĩndĩ ĩrĩa andũ matareigua hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe ataramenya ũrĩa kũrathiĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũgamagia etagwo Ngai mũnene wa ita Ngai ũtacenjagia Ngai mũtugi Ngai mũnene cio nĩwe tũrambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ nĩ tũrĩ na Ngai El Shaddai Jehova Rafa Jehova Shilo Jehova Shama Jehova Sidukenu Jehova Mkadeshi Ngai mũtũhonia na Ngai ũtwĩkĩraga hinya. Very good morning gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ njĩtagwo PK kama wa Karitei wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtigagia Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtigagia Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wekaga maũndũ makũgegania
ugaruranagia maundu mothe ciama warigĩire ciana cia Isiraeli ũgĩciruta kombo-inĩ Misiri ũkĩmahonokia. Etagwo Ngai ndarĩ itherũ, maundu maria Ngai ekaga gutiri mundu ungihota. Ni maundu ma kugegania ati andu makurora makoria atiriri, is this the same guy? Uyu no uria turonaga muthenya ungi uyu ringirwo kiama ni Ngai uguo. Ukimaruta kombo-inĩ Misiri ukimahonokia. Aya, I'm so happy this wonderful morning. Nĩguo ngenete mũno na ngakenio nĩ Mwathani tondũ wa ũtugi wake na tha ciake. Ngai witũ ti mwega ma. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai ndoragia mũndũ kĩũria ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ atũĩ na marĩtwa maitũ. Na thĩinĩ wa studio twĩna ndungata ya Ngai nĩ mbeũ njĩthĩ, a very gifted young man, na kĩrĩa kĩngenagia na mwanake ũyũ nĩ ũrĩa endete Ngai. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ matianakorwo na chance me age yake gũkorwo mamenyanĩte na Mwathani, mabebetagwo nĩ ngoma ta Karanja na kũrĩa ũguo Nyahururu. No Ngai witũ no mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndenda gũkorwo gĩetha kamaiki gaka nĩgetha mwanake ũyũ amũgeithie. Tauga haro. Hello, good morning. Very good morning, my brother. Good afternoon. Yes, good evening to those who are in Seattle. Yeah. And good night kuri arĩa marenda gũkoma. Tandũ kũrĩa ũguo mwena wa Maryland. Yes. Thaa ici nĩ kĩndũ thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Na akina Lucy Kubai. Lucy Kubai akoragwo United Kingdom kana US. Akoragwo kũrĩa ũguo mwena wa US. Boston. Yes. Na ndĩrona agĩtara atake othe. Marahukia tondũ rĩrĩ. Yes. Tũraugire hatutalala. Kwĩrĩ mboro inaitwo usilale. Adui atafuta nafasi. Ndio hiyo sasa. Ya kupanda magugu moyoni mwako hĩndĩ ĩrĩa wakoma na wacũnga. Yes. Saitani etagĩre nĩgetha oke ahande thawani nĩguo gatagatĩ-inĩ ka ngano. Yes. Mambo ngakĩamba kũgeithia mũthikĩrĩria. Yes. No nawe ngagĩkũgeithia mũno. Mwathani akumio. Hallelujah. Twakinya nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhe. Oh yes. Na at least nituonana niturathiĩte ka break hanini. Twatwarirwo ga break nĩ nature. Nĩ nature. Na ngakĩamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ andũ arĩa othe marakũnyitĩrĩire season ĩyo yothe. Na rata itũ bado diaspora nĩ marakamire through mũno. Tugakĩmera nĩ thengio mũno. Nĩ twacoka. No mũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩtaga Diaspora Mix Wednesday. Yani hatutukanagia nyĩmbo cia andũ arĩa aitũ, a brother na ma sister. Yes. Marĩa magĩthire kũrĩa Mayu. Na tũtingĩenda kũriganĩrwo nĩ tondũ gũkũ no kuo mũciĩ. Gwĩtagwo Mayolos. Kũrĩa nĩ gwĩtagwo Mayolos. Mayolos, Mayolos. Na gũkũ nĩ Kanairos. Gũkũ nĩ Kanairos. Yes. Na nĩ twendaga mũno gũtambũra wĩra ũrĩa ona ndungata cia Ngai iraruta kũrĩa diaspora. Nĩguo. Kana mabũrũri ma nanja. Yes. Nĩ tondũ they are part of us. Na nĩkĩo nĩona thĩinĩ wa gĩthurano gĩa Kenya. Thĩinĩ wa constituencies. Yes. Nĩ kuongereirwo ĩngĩ harĩa kĩanda. Diaspora. Ĩtagwo diaspora. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Nĩ ta gabũrũri karĩa getagwo Madagascar. Nĩguo. Ke harĩa Afrika harĩa thĩ. Yes. Afrika ĩgĩtarwo. Keho. Nĩguo. Onako ke harĩa mũico-inĩ. Yes. Koguo ona ngoro me diaspora na rĩthĩ witũ. Yes. Matitigĩte gũkorwo a Kenya. And they are still blessing us. Amen. Tarĩu rwĩmbo rũu rathaka wĩtagwo Ngai. Etagwo Apostle Esther Muthoni mwenyewe. Akoragwo kũrĩa Texas mwena wa US kabisa. Na twĩna aini angĩ aingĩ. Nĩ aingĩ mũno. Yes. Na nĩ kwenda kwamba kuga atĩ nja nĩ tũkoragwo na aini nĩ arĩa njũĩ personal level. Okay. Nĩ tũkoragwo na aini megũkinya 300 kũrĩa nja wa bũrũri. At personal level. Okay. Na nĩ kũrĩ angĩ ũtakiũĩ. No niĩ nĩ njũĩ aini anja ta 300 na nĩ aini gifted kĩndũ magaga tu no chance mangĩkorwo makĩina. Sure. Na tugakiuga othe okorwo wĩ diaspora no korwo gĩtũma message hau ũguo hau ũguo kĩrĩa comment hau ũguo Facebook-inĩ page ya Kameme FM kana page-inĩ ya PK Karitei kana page-inĩ ya DJ Preacher wa comment hau ũguo rĩ kĩndũ mũthĩ tũkwenda mekere ũmũthĩ nĩ mambe matwĩre mũndũ akoragwo state ĩrĩkũ. By the way, ndĩtiguo igũtwĩre angĩkorwo tarĩu mũndũ ta Animal wa Kariuki. Yes. Akoragwo Indianapolis. Yes. Mathiĩ matwĩrĩte ũguo. Matwĩrĩte atĩrĩrĩ we Muthoni mũndũ gwĩtwo Esi Wakago. Yes. Ũkoragwo state ĩrĩkũ? Yes. Nĩ Missouri.
Ni Texas. Ni Texas. Ni Maryland. Ni Maryland. Ni Boston. Ni Seattle. Kana ni Washington. Niguo. Washington. Ona kuo no state. No state. Noyo. Haya, ni kamae. Ni thugoni. Rĩu-rĩ tũrenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo 20014 nĩ namba SMS no waranĩrie na ithuĩ twĩ haha nĩgetha twĩkĩrane hinya twĩ haha ta ngwatanĩro ya ciana cia Ngai twĩ haha tũrehe mawĩko ma Jehova nĩ tondũ maũndũ marĩa Ngai ekĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩra warora thutha wone kũrĩa Ngai akũrutĩte na kũrĩa Ngai agũkinyĩtie you have all the reason to worship God. Amen. Na ithuĩ tũtietagĩrĩra andũ angĩ atĩ mambĩrĩrie kũgoca Ngai nĩgetha tũmũgoce aca ithuĩ ona thĩ yothe kana andũ othe mangĩtiga niĩ ona andũ othe mangĩkira ndingĩkira kuga atĩ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ niĩ arũĩrĩire nĩ niĩ anahonia nĩ niĩ anahe gĩa kũrĩa rĩrĩa itarĩ irio nĩ niĩ anambararia na akĩnduta moko-inĩ ma gĩkuũ koguo ndirenda kũmenya acio angĩ kana mena gĩtũmi gĩa kũgoca Mwathani na ngwenda gũ challenge o mũndũ wothe kĩroko kĩa ũmũthĩ tiga kuoya Ngai waku tarĩ Ngai wa corporate ũti Ngai wa kambuni atĩ to nĩ gũthiagwo kanitha nawe nĩ ũthiaga nĩ tũkwenda kũmenyana na Ngai on a personal level he mũndũ wetagwo Saũlũ na Bible yugaga arĩ mũnyariri wa kanitha akoraga andũ makĩgoca handũ ta akanyita mũndũ gwĩtwo ta kadene ta Kirush akanyita Kirush akamũruta rũthĩa muoyo nĩ ũndũ tu agũkorwo ngwatanĩro-inĩ akanyita karanja wa digital akamũruta rũrĩmĩ Saũlũ arĩ mũũru Saũlũ in fact weri ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩkorwo nĩ wĩtanĩtio na nĩ ũthiaga kũgoca Ngai nĩ kũragwo kwarĩ kũũru by the way acio nĩ marĩhire garama ta rĩu nona ta ici rĩu korwo hĩndĩ ya Paũlũ atĩ anjũka njĩtagwo DJ Preacher ndĩmuona kũu atĩ tũiguaga tonyombo gwatengenete tũigua Saũlũ ngara kwarĩ kũũru atĩ tũigua Saũlũ ngara atĩ ngara mũrona hata ena banga tamba nĩ mũhingie ndarĩ itherũ Bible yugaga arĩ mũnyariri wa kanitha no nĩ kũrĩ na mũthenya acemanirie na Ngai on a personal level na nĩkĩo ndĩrenda kuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ tũthiĩte na Ngai wa andũ nĩ tũtũrĩte na ũhonokio wa andũ tũkũrĩtwo na wĩira wa andũ no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda atĩrĩrĩ o mũndũ wothe erirĩrie nĩ ngwenda kũmenya Ngai on a personal level niĩ ndĩta Karitei tũyaine na Ngai atĩa we wĩta DJ Preacher ũyaine na Ngai atĩa Saũlũ acemanirie na Jesũ face to face eika mũtũrĩre wake ũkĩgarũrũkĩra hau na andũ aingĩ me kanitha-inĩ maugaga nĩ ahonoku andũ aingĩ me kanitha-inĩ nĩ believers no matirĩ macemania na Jesũ on a personal level nĩ kũmũigua mamũiguaga ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rĩkorwo wamenyana na Ngai on a personal level ũmenyana na Ngai we mwenyewe kĩũmbe atĩ Jesũ ngũĩ ti tondũ ũrĩa ngũiguaga no nĩ tondũ ũrĩa ngũcamĩte na ngakũmenya wow DJ Preacher nĩguo etagwo thĩinĩ wa Facebook ũngĩthiĩ DJ Preacher kana Jeff DJ Preacher no like page ĩyo no ũratũtukanĩria nyĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ nyĩmbo cia arata na arĩ na arĩithi witũ kuma mabũrũri ma nanja nĩyo twĩtaga diaspora na nĩ wacio mekĩragwo harĩa constituency-inĩ ya gĩthurano ta diaspora nĩguo na nĩtũmahete gĩtĩo mũno kabisa thaa 10:33 thutha wa ndagĩka citarĩ kũrĩ nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra mũgeni witũ kuma o diaspora na mũgeni ũyũ witũ nĩ very special mũno tondũ wa mbere no akorwo ategũtuona na maitho maya ma mwĩrĩ tondũ no akorwo physically impaired akorwo maitho make matirona no ngoro yake nĩ thaka ngoro njega I can't wait to hear Beatrice Waithaka all the way akoragwo state irĩkũ akoragwo Maryland kuma Maryland na nĩ ndĩ mũrata wakwa Maryland wĩtagwo Muthoni Makolam thank you so very much nagereire nake tune ndagatigwo athiru ndogi na tucokerie mũndũ gwĩtwo Lucy Kubai ngatho mũno manĩguo nĩ ndona mũthĩ etĩte arata ake othe diaspora ako Boston Lucy Kubai God bless you so much na mwana wa ithe akoragwo kũu wĩtagwo Naomi Karanja akoragwo state akoragwo kũrogwo Georgia akoragwo Atlanta Atlanta Georgia na mathomo kanitha mũno mũndũ gwĩtwo Elder Peter Munene na tũtikũriganĩrwo nginya nĩ aciaria Karanja wa digital mekũrĩa mwena wa Kinangofu nĩguo
Oh yes. Kabisa. Oh yes, oh yes. Oh yes, hallelujah. Kabisa, tuimoko ma DJ Preacher, then wa Diaspora Mix muthenya wa Wednesday. A very good morning. Guku gwa kamembeko kamwe giciarite wega thaa 11 tigaritie ndagika 19. Thaa 11 tigaritie ndagika 19. Nijite gupika kama wa Karitei tafarira ne Kwigagura Kiroho. Reu kwina njira njeru ya gukanira video iria wendete uri o hari uri. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ena makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ena channels mirongo iri cia free irinonania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayu ka muigi. Oh yes, kabisa guku ni gwa kamemeka ukamwigi tafarira ya Kwigagura Kiroho muthenya wa muthi ni Wednesday mweri 16 February 2022 na ngai witu ni muhokeku ni gutu wa gutuma tuone muthenya ungi mweru muthenya wa kirathimo na kwina ingi muno mara tuiguaga aciari tu makiruta wĩira makiuga ati kwina ingi marakomire ira na matina hota gukira tukona tare itheru no na tuona wĩira ucio hana national anthem no ngai riu ni tumenyete atiriri gukoma na gukira ti kawaida. Amen. Na toginya toginya riu ucio ni karaja digital uraringithania na torego kwirite ni tuna DJ Preacher ni undu wa gutukania nyimbo cia aini aitu me kuria mwena wa diaspora na torego kwirite ni turi korona mugeni muthenya wa umuthi a very beautiful girl demwa Yesu yani na I love your heart. Ni ngoro yaku genaga muno ira ndirakomire mundu ukenete muno. Karibu sana. Asante. Ndakulire muthenya umwe no gokira tende. No, na ndokira. No warauka. Ngomire wega biũ. Na waikara ukiririkanaga thaa kenda. Ndibatiĩ gukira. Yes. Njokirire. Na ni warahukire. Karibu sana kwa Kameme. Asante. Ulihoka guku? Asha. No gukaiguaga Kameme. No kuigua njiguaga. Ndirona tarĩ kĩroto like a dream come true. Yes. Nĩ ũndũ nĩ ngwĩroragira ndĩ kũrĩa US. Okay. No rĩndĩ ndakinya gũkũ niĩ mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe? Yes. Sasa uko ndani? Yes. Ucio nĩ Ngai. Yes, nĩ Ngai. No nyenda wambe ũgeithie mũthikĩrĩria mwĩre wĩtagwo atĩa maũndũ makĩmenya no ũcio wĩ gũkũ studio. Yes. Okay. Hama rĩtwa njĩtagwo Beatrice Wambui wa Waithaka. Na nĩ nyendete Mwathani ndĩ mũhonoku na nyumĩte mwena wa US kũndũ gwĩtagwo Maryland. Nĩ njũĩ andũ aingĩ arĩa marerorera gũkũ nĩ a diaspora na nĩ njũkĩte mũciĩ huku ni nyumbani. Huku ndio home. Huku ndiko home. East West ona ndathiĩ. Ona wathi Maryland. No rĩcoka gaciĩ. Huku nĩkuo mũciĩ. Gĩcagi nĩkũ? Gatũndũ. Oh. Handũ hetagwo Kĩa Mwangi. Aya, kũu nĩkuo Pastor Ben. Nĩkuo. Kũu nĩkuo tungataga. Okay. Tungataga. Yes. Now we are so glad to have you today. Thank you. Na nĩtwakena mũno. Yes. Beatrice Waithaka. Yes. Kuma kũrĩa mwena wa Maryland US. US wathire rĩ? Ndathire the year 2001. Ndakorirwo ndarĩkia high school. No mũkĩ calculate mĩaka. So 2001. Na thaa ici 2022. Uguo Karanja nĩ kuga Beatrice aikarĩte kũrĩa mĩaka igana? 20. Nĩma. Nĩma nĩ 20 years. Na no ũraria Gĩkũyũ? Na no ndiraria Gĩkũyũ. Ndarutirwo wega. Na DJ Preacher ararĩ Diani. Na gũkũ ndĩratũkiria. Mimi kakangu mpwani. Mimi mpwani. Mimi sina mwambo, sina la kuamba mimi. Wambaji. Sina mwambo. 20 years in Maryland, in US. No nĩ thiũrũrũkangĩte to state ĩmwe. Okay. Ndutaga Washington DC no rĩu
kou gũgĩikaraga Masonko ithuĩ tũcaragia kũrĩa gwĩ chipa hanini gũikara mũthia gĩthũrai yako tũgathiĩ gĩthũrai yako nĩkuo tũikaraga but all the same nĩ atĩ Ngai nĩ agũtũrĩtie na agagũkinyia ũguo nĩ kuga family yanyu yothe ĩna kũu angĩkorwo 20 years wĩ kũu nĩ kuga family ĩna kũu andũ me kũu ana aciari akwa me kũu aciari akwa othe Waithaka Stephen Ruth Waithaka marĩ Maryland maikaraga kũndũ gwĩtagwo California koguo rĩu ũgĩthiĩ gĩcagi thiaga California thiaga California na ndĩ sisters erĩ and one brother-in-law nothe mena kũu ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ despite the fact ndũratuona na maitho na nĩ wega mũthikĩrĩria menye atĩrĩrĩ Beatrice nĩ ũhoti atarĩ naguo wa kuona na maitho maya ma na nja no makuma na thĩinĩ ndĩrona makenyona nginya ngoro nĩma nĩnyonaga hanini but rĩu I'm legally blind rĩu kuga maitho makwa nĩ morĩte harĩa hakinyĩte rĩu harĩa mangiuga legal blindness but disability is not inability. Very true. Na nĩtũgũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Maũndũ macio no tũkwarĩrĩria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ gũciarwo waciarirwo ũtekuona nĩ ũndũ wokire wĩ mũgima kana nĩ ũndũ waciarirwo naguo na tũmenye story ĩyo na tũmenye ingĩ ndĩ haha Beatrice gũkũ na we ũratũrora thĩinĩ wa Facebook you can tell the beautiful girl in the house etagwo Beatrice Waithaka kuma Maryland USA na she's no tuge legally blind no akorwo ndarona na maitho no ngoro-inĩ yake aratuona wega mũno DJ Preacher egũkũ na wakamwire gũkorwo introduce mũndũ gwĩtwo DJ Preacher nĩgetha athiĩ na mbere gũtũtukanĩria ngagoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no ũragĩthaka no tũrathaka na no tũraigua rwĩmbo Ngai witũ nĩ mwega kabisa etagwo DJ Preacher na tugakiona wega no turagĩthiĩ na mbere gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 10 na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ kwĩna mĩbango mĩega Ngai atũbangĩire mũthenya wa ũmũthĩ na twĩgũkũ na Beatrice kuma kũrĩa Maryland no bado no wa Gatũndũ Gatũndũ kũrĩa kĩa Mwangi kwĩ mũrata wakwa wĩtagwo Madam Caro koragwo kũrĩa kamĩtĩ no the moment akĩrũgamĩrĩra kũrĩa ti mwena wa Treasury one kĩa Mwangi nĩ kũrĩ kĩa Mwangi na ka Mwangi rĩu wewe wa kĩa Mwangi na Ngai by the grace of God ũgĩkora kũrĩa Maryland nĩ aciarĩ kuma mbere gũthiĩ nĩ niĩ ndambire actually gũthiĩ ndathire as a student magĩcoka magĩũka one by one tũgĩkora ithuothe nĩ tũkinyire kũrĩa ũguo we nĩwe wahũthĩkire ta kĩrathimo andũ arĩa angĩ kũhũthĩka na ũgĩthiĩ kũu bado no warĩ na thĩna wa maitho actually twamenyire ndĩ thĩna wa maitho ndĩ wa mĩaka 6
Okay. Na nĩ kwarĩ na tũ-signs ũguo before, nĩ kwarĩ na tũndũ tarĩu tũgĩthiĩ ũguo na aciari tũgĩthiĩ na magũrũ ũrĩa andũ magĩthiaga walk. Ndereirwo gũkũ taũni Nairobi. Okay. Nĩ ndathiaga ũguo ngagwa maĩ-inĩ mena ndoro. Rĩu rĩmwe makarigwo kana hihi nĩ gũkorwo akoragwo very careless. Ũrathiĩ wĩgũithanĩtie ndoro-inĩ. Ndirathiĩ ndĩgũithanĩtie, ndiramaga gũkorwo ndoro-inĩ. No rĩu later nĩ kwagĩire na incidents twathakaga na ciana na ngĩgũthwo ũru mũno nĩ mũtĩ tũgĩthaka hide and seek na ngĩthiĩ thibitarĩ. No meka analysis ya ũhoro ũcio wothe makĩona kweri hena thĩna wa maitho. Na koguo rĩu nĩguo twanjirie rĩu kũmenya rĩu makĩanjia rĩu gwĩka atĩ kũrora what are the next steps. Kũrĩa ngũtwarwo kuona ndagĩtarĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo ngĩdiagnoswo thogoto. Na mũrimũ wa macular degeneration. Ũguo nĩ kuga ũgĩciarwo ũrĩ o kana kanini nĩ wonaga? Warĩ na ũhoti wa? Ndarĩ na ũhoti wa kuona, ndirĩ nda lose vision maitho biũ, nĩ nyonaga hanini, no ndaciarirwo tu na thĩna wa maitho. Ĩgakorwo atĩ ndũrahota gũtheria? Ndirahota gũthoma rĩu ta indo ta ngathĩti ũguo gũthoma. Kuona indo details. Details na gĩkũyũ nĩ kuga atĩ? Nĩ tuge nĩcio nĩ details tondũ tũrĩa tũhithĩkĩte mũno. Tũnini ũguo ta tũnamba tũnini gũthoma indo ta ngathĩti ndingĩhota. Koguo na ngĩkũra ndathomaga mabuku mena namba nene. Na nĩrakĩmenya hingo in the 80s gũtiarĩ ũndũ mũhũthũ rĩu gũcaria maũndũ ta mau accommodations ta icio cukuru. But by God's grace niĩ nĩ njokagĩria aciari akwa ngatho. Nĩ ũndũ wa nĩ mageririe. Nĩ ũndũ tarĩu ndarora bũrũri ũrĩa ũhana macukuru maingĩ ũhoro wa special education rĩu nĩ ũrario mũno. Hingo ĩyo gũtiaragio ũhoro mũno. Ona nĩ wakoraga nginya rĩmwe aciari nĩ marahitha nginya ciana ciao cina wathe. Ũgakora mũndũ ndarenda aiguĩke ta mwana wake na wathe tondũ arona tarĩ ũndũ mwega. No, all these are kind of the challenges mũndũ acemanagia nacio gĩkũra. Na rĩu tuge wĩ taũni na no ũrutaga wĩra? Nĩ ndutaga wĩra wega biũ. Trained as a rehabilitation counselor. Ndĩna master's degree ya rehabilitation counseling. Na specialized na ũhoro wa kũ-rehabilitate andũ mena sensory disabilities kana andũ arĩa either mataraigua kana kuona. Rĩu wĩra wakwa nĩ kũma-prepare nĩgetha makiuma cukuru high school magakorwo me prepared for the employment. Kũma-providera technology na kũmacarĩria mawĩra marĩa mangĩhota kũruta. Ũguo nĩ kuga atĩ we gũkorwo atĩ ndũrĩ na ũhoti ũcio wa kuona wega no gũtũmĩte ũtuĩke kĩrathimo. Koguo thĩna waku no ũgarũre handũ ũtuĩke message. Handũ ha kwĩrora wĩiguĩre tha ũgĩanga rĩrona na Ngai we you turn it. I turn it around. Ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Wow, that is awesome. Na tũgĩcokereria Beatrice wa Waithaka akoragwo kũrĩa Maryland mwena wa US na rĩrĩa arokire Kenya ndĩrauga no nginya tũke twaranĩrie nake nĩgetha gwĩkĩre hinya nawe hihi wĩciragia ũkona atĩ ũkaruta Ngai mahĩtia atĩ nĩ tondũ wa kwaga kĩna na kĩna. But in every situation Ngai ndahĩtagia. Nĩ believe Ngai nĩ ahĩtagia. Na hingo ciothe ekũmba ũrĩa akũmbĩte akoragwo na mũbango. Ona Bible nĩ twĩraga ndakoragwo akomete, he doesn't sleep or slumber. Agĩkũmba ũrĩa akũmbire arĩ na purpose. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kũmenya purpose yaku nĩ kĩ. Ũguo Ngai akũmbire na ti ũru kũhoya Ngai akũhonie. No hoyaga ona niĩ nĩ njĩtĩkagia Ngai no ahonie. But as I'm waiting, because it is at the end of the day nĩ kwenda gwake. What do I do about it? Koguo ti atĩ ũrehe Ngai ultimatum ũkamwĩra niĩ Ngai waga kũhonia ndũrĩ. Nĩhota kũhe Ngai ultimatum because at the end of the day nĩwe Ngai. No harĩa akũhandĩte, I believe in blossoming where you're planted. Harĩa Ngai akũhandĩte season ĩno wĩ haha Ngai ena mũbango ũrĩa arenda ũkorwo na ũgĩka. Ndũnaheo mĩheo
moko kana wathe wothe ti kuga ati Ngai ndangĩkũhũthĩra gũtuĩka kĩrathimo kuri andu ari angi. And actually that is the most important thing. Ngai gũgũtua blessing kuri andu ari angi. No ugakora ginya mundu ucio utarona na maitho ni aratuika kirathimo kira we urona. Koguo no wega kwĩyũria atiriri gĩtũmi gĩakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kĩrĩkũ? Ũyũ nake etagwo PJ Kongo, koragwo kũrĩa mwena wa Texas, United States of America. Gũkũ nĩ gwa Kamembe kau kamũgitĩrĩtie ndaikanya cia handũ wega thaa 11 nĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Negotira maitho makwa na igũrũ okũrĩ we mũheani wa muoyo owe ũĩ kũrĩa riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ngoro yakwa na rĩmwe maitho makambia gũitĩka ngĩhorera njetereire kiugo gĩaku Yes, agĩtwo PJ Kongo gwa Kamembe kau kamũgĩrũ nĩ cicirorete thaa 11 no citane handũ wega thaa 11 nyambe ngũmenyithie megiĩ K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o kũrĩa guothe ũkĩrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free, na ngũririkania atĩ K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no thikĩrĩrie tabarĩra ya radio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Na ngũririkania tondũ ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu na noyo ya K24 Plus app. Kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũ-download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku, nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me chonjo. Kabisa na tũrego kwĩrĩte nĩ atĩ twĩna DJ Preacher gũkũ nĩ ũndũ wa mũtukanio wa nyĩmbo. Mũthenya wa Wednesday tũkoragwo tũrutĩte nĩ ũndũ wa our brothers and sisters kuma kũrĩa mwena wa diaspora, nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ ona iheo ciao nĩ ciaiguĩkana gũkũ mũciĩ na nĩ twamemenya makĩria. Na studio twĩna Biti Aita mama wanyu tawa BTS wa Ithaka tumekorea mwena wa Maryland USA. Mama itaga Beto na BTS rimu muru ni roraga wakakora ena wathe na
wathe tutigiuga no wa maitho tu no mundu no kure whole mwiri akorwo ni onaga we wega esa wani agutwara taoni na maundu maingi no muturini wake akorwo ena wathe fulani ukuretwo muhinyiririe kaiguaga haha ri nimepungukiwa na we haha 20 years in US urutaga wira and not only that ugatuika kirathimo kuri andu ari angi na kwina mundu na guthikiriria tha icio kira rucini araigwe menete tondari bia ndai na wira no umumiririe for sure. Yes. Nĩ true guoga kwĩna mawathe ma mĩthemba mĩingĩ na I think rĩmwe nĩ tu concentrate mũno na mawathe marĩa me physical marĩa turona marĩa maronekana ta rĩu hihi mũndũ hihi nĩ onjete kũgũrũ guoko maitho no ndirenda ku encourage mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria ũmũthĩ that in fact kiugo tuhũthagĩra gĩtagwo disability niĩ ndikiendete mũno nĩ ũndũ I believe we are not disabled. We are differently able. What does that mean? Kwena ũndũ ũngĩ ũngĩka na hiyo tarĩu he mũndũ njĩrĩga commit na akĩnjĩra we atũire iguage emenete mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩingĩraga thukuru no aheo tarĩu angĩtwarwo handũ mjengo-inĩ arutaga wĩra wega you know na rĩu koguo ndirenda kwĩra mũthikĩrĩria ũcio harĩ kaũndũ ũngĩka na wĩke wega Ngai nĩ akoragwo atũhete abilities cia mũthemba mĩingĩ koguo just trust God ũmũhoe ũmwĩre Ngai nyonia njĩra nĩ ũndũ wa nyũmbire for a purpose wĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũnyũmbe koguo ndũkae kwĩmena ndũkae kũigua totarĩ na bata kana kwĩnyarara Ngai ena mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atwĩraga in the book of Jeremiah 29:11 ena mũbango mwega igũrũ waku na Ngai ti mũndũ atĩ atũheni ciugo ciake nĩ ciama very true yes and amen na nĩwona ũgĩkũra aciari aku nĩ marealize rĩu aya anga mwana witũ ndangĩgwa maria-inĩ akĩendaga before they realize that no gũkorwo nĩ magũkondemaga kana we nĩkĩ ũtararora kũrĩa ũrathiĩ the true you know no marigagwo nĩkĩ ndĩrehaka gĩko you know no rĩu well knowledge is power kwĩragwo kũmenya ũndũ ũmenyo nĩ hinya rĩu twamenya rĩ rĩu nĩ twakĩhavire rĩu kũmenya ndagĩire ndagĩtarĩ mwega mũno mũthũngũ kũndũ gwetagwo Kikuyu Hospital kũrĩa Thogoto na nĩ atũheire guidance kana direct gwetagwo atĩa na Gĩkũyũ nĩ mwerekera kana njĩra na gĩtwĩra step A, B and C wakorwo nĩ mabuku ma large print ũguo na ona ngĩkinya gũkinya high school kũrĩ andũ mokire into our lives Ngai nĩ arehaga andũ agũtũhe direction. In fact one of our mentors nĩwe werire aciari akwa nĩ wega thiĩ America nĩ ũndũ fio ndarĩ mũgĩ no rĩu nĩ ndastruguraga mũno na system witũ kũgeria gũthoma kũgĩa na mabuku tarĩ mabuku maya mothe twathomaga cukuru ũgakora nĩ ndirastruggle mũno maya mabuku maya Shambala Manyama the burden icio mabuku mau twathomaga The River and the Source ũgakora nĩ ndirabatara gũkorwo ngĩthoma mũno no ndirahota ndĩrahota kuona in fact day high school ndahavire ku drop out ndathomire secondary na mĩaka 5 nĩ ũndũ day form 2 ndahavire kuma hanini ngĩthiĩ Machakos Institute for the Blind gũthoma Braille Braille nĩ ibuku rĩrĩa kũhutia wahutio kaigua ndemo nĩ na no ingĩahotire nĩ ũndũ rĩu ũrĩa ndirathiĩ nyambatĩte gĩthomo-rĩ noguo itarahota gũthoma maitho makwa nĩ mararega no ndĩ primary ndahotire ku work na large print na ngĩhota gwĩka atĩ ku make through KCPE nĩ ndagereire challenges nyingĩ we but all along ngoretwo na family very supportive
na ona gwĩtĩkia Ngai and having my trust in God. Very true. Icio indo igĩrĩ nĩ cindeithĩtie na kwĩĩtĩkia. Yes. Gũtekũmakania situation yaku. Kujiamini that God has a purpose for me. Very true. Na gũkorwo atĩ ndũ na ũhoti wa kuona kana ndũ na ũhoti wa kũigua ti kuga atĩ Ngai ndarĩ na gĩtũmi nawe. Na challenges ciho. Ta rĩu one of the challenges America nĩ the system uria ithondeketwo ni ya andũ gũkorwo magĩtwarithia ngari. Na rĩu niĩ ndingĩhota gũtwarithia ngari, koguo maita maingĩ nĩ kũhoya andũ, njĩraga andũ moke mandware thoko wapi. Na nĩ challenge rĩmwe nĩ ũndũ system ya kũrĩa andũ makoragwo very busy, you know, but ndingĩ give up. To give up is not an option. It's not an option. Yes. Ona kwaga mũndũ ũngĩgũtwara thoko othe me busy tikuga nĩ ũkwĩbanga. Nĩ gwĩka ũndũ. Manĩguo. Yes. No rĩu tikuga atĩ rĩu nĩ ũkwĩmena tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maratwarithia ngari na we ndũratwarithia. Ndũngĩmena nĩ ũndũ wa ũguo. Tondũ kũrĩ ũndũ wĩkaga matangĩhota. Nĩguo hau nĩho ngwendete gũka next. Ndĩna gift nyingĩ mũno hotaga gwĩka that matarahota. Ta rĩu niĩ nyitaga maũndũ maingĩ mũno na kĩongo. The memory njega mũno. Koguo toguo rĩu ũcio nĩ ũndũ ũndeithagia. Ta rĩu ira ndĩronire harĩa tũrarĩ mũciĩ nĩ ũrahota kũririkana marĩtwa ma mũtumia mwana. I was so surprised atĩ nginya karanja tũtũrĩte nake mĩaka ĩyo yothe na ndũra ndĩmwĩraga mwana wakwa ũrĩa etagwo Bianca, no ndangĩririkana thaa ici, but I realize nĩ ũrahota kũnyita maũndũ narua mũno na ũgakorwo atĩ werwo ũũ nĩ ng'ania na ng'ania kũririkana ti issue. Yes. Na ngwĩciria kĩu no gĩateithĩrĩrie mũno na gĩthomo-inĩ. Ona ndathiĩ kũrĩa rĩu arabu ũndũ ũngĩ rĩu ndamenyire rĩ, we menya na we understand rĩ, ũkamenya system ĩhana ũũ. Ta rĩu system ya America mawĩra marĩa maingĩ nĩ manual ũtathomete. Koguo rĩu niĩ ndamenyire for me to succeed America no nginya thome. Rĩu ngĩgĩka degree ya mbere in special education, ngĩthomithia hanini, ngĩcoka ngĩka masters ya counseling na ngĩandĩkwo nĩ thirikari ya rũraya. All the way kuma Washington DC. Yes. Kwanja Washington DC nĩ one of the neo state nĩ iria ci ngũthi mũno kũrĩa America. Yes. All the way kuma Gatundu. Yes, from Gatundu to DC. Ũtarĩ na ũhoti ona wa kuona wega, ndũngĩtwarithia ngari, ndũngĩhota gũthoma. No Ngai agagũtua mũruti wa wĩra wa thirikari ya America. Na ndioyaga ũndũ ũcio lightly. Nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo makĩũruta, ona arĩa maciarĩirwo kũu na mati nginya wenyeji ya America kuona wĩra ta ũcio ũrutaga America ti ũndũ mũhũthũ. Koguo ĩyo nĩyo favor ya Ngai. Rĩrĩa wera Ngai ũndeithie haha o ũrĩa hana nĩ accept. Yes. Ũkorwo naniĩ na ũguide ũrĩa ũrenda ngorwo. Very true. Yes. Na rĩu thaa ici to mũtũrĩre waku tu, rĩu kwĩna andũ aingĩ ũhutagia. Yes. Tondũ nĩ ũranjĩraga thaa ici wĩna organization. So ndandĩkwo wĩra rĩu kũrĩa ngoretwo kũu rĩu about 5 years DC, na nĩ ngĩte a lot of experience ya gũteithia andũ arĩa mena vision impairment, kũmaharĩria kĩwĩra na kĩ. Rĩu nĩ ndokĩte gũcera August, reke nyambĩrĩria hau nĩgetha understand dream ĩno yaumire ha. Na rĩrĩa ndokĩte gũcera August ngĩthiĩ Thika School for the Blind. O gũcera tũndendaga tu gũthiĩ kũu gũthaka na ciana na just to encourage them. Na ngĩona kwĩna needs, na ngĩona nĩ rĩu umĩte rũraya ũgũka nĩ ũrahota gũka kuona na maitho mangĩ. For one, ũkũrĩire gũkũ half your life Kenya, arabu ũgathiĩ the other half of my life ngoretwo US. Ngĩona some needs na ngiuga God, Ngai nĩ andathimĩte na I just cannot live mũtũrĩre wa okũrutaga wĩra ngĩinũkaga mũciĩ ngathiĩ ngakoma ngokĩra. You know, I need to do something to be a blessing to my people kũrĩa nyumĩte. And rĩu ngĩambĩrĩria organization ĩtagwo Hope for Sight, and the purpose mission yayo nĩ
reach out kuri andu aria mena vision impairment kumakinyira and kuma encourage, kuma empower na kuma supply na indo iria cigutuma muturire wao utuike better. Yes. So neo higosi othe wambiriria undu no nginya you have a starting point. Na riu ngiciria Thika School for the Blind is where I'm going to start. Kogwe ndirokite I had a session with ciana cia primary na high school. Primary na high school by God's grace turahota kuma provide tuiritu tuothe turama supply sanitary pads na nguo cia thiini aria mena marabatara. We were able to provide soda na snacks na gukenera Ngai na kuma encourage, kuma he hinya na kuonia ciana icio ati gukorwo matekukorwo na uhoti wa kuona tikuga ati ucio ni muthia wao. Aingĩ maumĩte families matekwĩhota koguo nikio tura provide indo icio. But on the high school level ndirahotire kwarĩria Form 3 and Form 4 students kumaharĩrĩria uhoro wa what to expect mauma cukuru. Nĩ ũndũ maita maingĩ nĩ tumaga tugeka kĩgerio tugakiuma, but what next? Maita maingĩ tutikorwo tu prepared for the outside world. Rĩu koguo ndirakĩmarĩria and trying a very wonderful time. Sira rathimirwo muno. In fact, kairitu kamwe karanjirire na kara give it up. But ndako gwoda mariria ni aragire hinya ringi na rana fata wa muturire. Yes. Tondu tikuga ati tondu mundu ati na thina wa maitho ati ndaragerera mathina maria turagerera ari ithuĩ turona na maitho. The same people ndai no hoti wa kuona no aragerera mathina ma unemployment. Amwe nĩ maregetwo nĩ family ciao koguo kwĩna psychological issues cia gukorwo me abandoned. Stigmatization. In fact nĩ ndiramitire ciana cigana na cigakwĩra areretwo nĩ shushu wao nĩ ũndũ aciari nĩ mamũregire. Kwĩna issue cia poverty. Andũ arĩa angĩ othe nĩ maragerera poverty, no you can imagine their level ni higher. Nĩ ũndũ wa mathina maya mangĩ menamo na needs. Taru computer taru ya mũndũ tarona nĩra need software ya kwaria. You know, koguo it's an expensive thing. Na rĩu akora mũndũ ũyũ already nĩ aragerera mathina mangĩ ma poverty. So ndĩraiguire ndĩna calling ya kugeria guteithia andũ acio. Na there's a lot of good things coming. Very true. Wow. Etagwo Beatrice Waithaka. Aikaraga kure Maryland na thengia gukorwo ndena uhoti wa gukorwo akiona kana kuona wega ni kuga ati kugutigiritie atuike kirathimo kuri andu aria angi. In fact gukorwo wina thina ucio ni gutumite understand ciana icio igitarona. Duwe nitaru thaiciri no njae kumenya needs kana mabataro ma mundu utahota kuona wega to ndikiri ndakorwo ite kuona. No riu we wino hoti ucio wina experience nigetha ugeteithie ciana icio no kimakinyira ni urahota kumenya niki marabatara niki kiramagia na maundu ta macio. Wow. Na tondu mathina ni maingi na mathe ni muingi to kwaga kuona we uratuthikiriria no gukorwo wi hau na hiu gakorwo ni ureiguira tha ndu kuria ndu neona kuga riu ni andionaga ta my sisters ni moe blue na black ni ndimenyaga my brother ni ekaga uguo kuimena ku na gucirie no tugicokereria no nyende muno to address the issue ya kundu kuigua na itago self pity. Self pity ukaga ni kwaga kumenya who you are in God. Na niende I'm a person of faith koguo nego address odosio from that perspective. Ndio odoria ni odeithĩtie ni kumenya Ngai nĩ anyũmbire otoria aombire PK oria aombire preacher na ni amenyire a nyumba differently. Koguo knowing that self pity ikakorwo ti undu ona riu ingiciria ti undu ona guka meciria-inĩ maku. O self pity ukaga
ni undu wa kwaga kwimenya who you are ukaje kwirigithania na andu aria angi na undu ungi ni ati self pity no yuke ni undu wa kurora hari ori environment iri ori ukona hihi ta ni undu andu aria angi hihi around you matire na wira ni jobless riu ukona nawe riu ta utangikorwo wina opportunity. In fact ukarigwa atiriri angikorwo aya mena maitho na manitirona wira riu we ukona we utariri we was ukona riu we ona nduri na mwihoko reke nguhe testimony yakwa nie ni ndiraikarire miaka mingi muno itari na wira mwega America oyo strugulaga no undu uria ndekire ona rimwe ni ndarutaga mawira ma volunteer nigetha tungorwo na ka experience ka gwikira hau resume-ini yakwa no muthenya uria Ngai eguka ni ona wira uyu wakwa ndawonire through Facebook mundu wonire maundu maria ndira post thini wa Facebook akinyandikira akinjira we have a job in DC apply koguo ohari ori with what you have do something wakorwo wi gicagi na no uhote kurima rima do it to the best of your ability ni believe it how uri Ngai no egukurathima he mundu gukwa one bidii yaku he saying my parents mendete kuga yugaga atia mwana wikio ndaga muthambia na undu ucio ni encourageaga muno guthie na mbere na gwikira kio hari andi na Ngai ni okaga ona waigua haha tukiaria maundu manene ndina wira DC it has been a journey ni rugendo na hari hingo ndakinyaga uguo ngarigu what next is there hope but God always comes through yes a very faithful God. DJ Preacher yes nakiona beat ni ukire ndakana beat ni ukire ukirire thaa kenda no turamwirite na tukauga wa mbere twi humbled ni undu icira riake niguo arathimwo muno beat twamenyanire Facebook and ne arutaga wira mwega and ni ndona andu ni mamukiranira muno andu ni maramu welcome ata mutumia gwitwo Susan Uwor Jogona akoragwo niwe mamu akorio go children's home etagwo Eloi Ikoma Rocks ndona kiuga wow the testimony is encouraging God bless you sana Mary and Faith akauga tuned all the way from Atlanta Georgia agona mundu gwitwo Lucy Kubai ni arathi na mbere na gwita andu gona mundu gwitwo Mary Gathanga murata witu muno Mary Gathanga yes akoragwo kuria korako US diradi kana korako state iko onake ndamuona muno mundu gwitwo Jerry CN onake ndamuona muno mundu gwitwo Regina wa Mukorogo onake kuo ucio na Ikuru mundu gwitwo Tabi onake ndamuona muno mundu gwitwo Susan wa certified onake ndamuona Graham Kariuki onake Susan wa certified yes no uletoro nake ni Susan kana Judy ni Suzy Suzy ni uletoro nake ira Suzy yes kweli haya gona mundu gwitwo Samuel Mugo ucio akoragwo reverend na mutumia kan murataitu muno akoragwo kurogwo muna wa UK onake kuo muno MC Junior onake ndiramuona na he mundu gweta gukinyiria ngeithi ciake mundu gwitwo Waderi ni family friend wa gwitu hindi no urathiagira kiundu kiu ri ni araikaraga akijuragia cui gacoka ri ira Karitei no turamuhoera akoragwo ndereba wa one of the CS Kenya na we anjiraga athikagiriria hindi ciothe baragithie wira agithie kugira mundu uci agithie kugira mundu uci niguo athikagiriria oya mundu uci agacenjia gekira ahoria no riu anjiraga ni akoragwo at least amugira aiguagite riu ni ndona ona keuma tiundu muno na onake tukakimwira arathimwo muno ni mwathani ni ndona akina nidona akina ena mundu gwitwo Peter Munene ucio akoragwo mwena wa USA Georgia onake ndamuone kuo muno mundu wothe marathimwo muno yes na maikare me thini wa mutambo akamemeke ukama ingine tondu riu ni cihanda wega thaa 11 na dakika 20 mundu gwitwo Catherine M Simon arauga good morning Kenya. Good morning to you too. Where are you watching us from? Yeah, good morning diaspora.
Mrogoto Anwangari Nelson akagwa good morning PK and DJ Preacher. I praise God for giving me another day. Thank you. Jacinta Warutere aroga hallelujah. Bitis your testimony in an encourage. Jose kiongozi unakeka uota huo. Eliza Nganga aroga say hi kwa huyo mgeni wetu na watazama nikiwa upande wa Kinangop. Pastor Timothy Gashao na Daniel Ijau akoragwo kundu gwitagwo Doha kule Qatar. Yes. Sarah Joroge arauga good to see you Bitis, you are empowering the youth in our motherland. Amen. Yes, todo Bitis kiria kiegenia muno ni atiriri ni undu we wago korona ya experience ite mathina macio mago korwo atiriri. Yes. Ate kuona wega mathina mau todo riu ri no korwo nduri no hoti wa kuona na bado mundu no hoti mutino hoti wa besha. Riu nikio Bitis okite negetha aigirie gap ino. Yes. Ya kunyitithaniria riri mwana ucio utarahota gukorwo wina wathe wa kuona na andu aya angi negetha mamuteithiririe akorwo na muturire muhuthu. Yes. Tondu he challenge wa njira imwe ndito muno ati in US andu the busy. Omundu the mihango yake na nurenda guthii thoko nurenda guthii hana ndungihota gutwarithia ngari ndungikora challenge ino ri na ndungikira mundu agetige wira wake negetha oke gukuage na kugana kwandika driver is very expensive. Yes. Cause these are some of the challenges. Iria ndore mena wathe wa kuora mageragera. Yes. Now the other thing itana kwira ni ati ni kuri services taru cia transportation. Yes. Taru thiaga wira na public transportation. He ngari ciitagwo metro access moka makagira na makandwara wira. Okay. No, you have to book them in advance. Yes. Koguo taru tuge ndagia na kaundu cumbi no wathira ndingihota kumahuthira koguo hari auto challenges here and there. No still ndarora muturire wakwa na haria Ngai andutite na haria ndwarite. I know for sure ni andigeirie kindu ingihota gutuika blessing. Amen. And higo ciothe nikio ndirenda kuga tuhota kwirora tukona mathina Ngai no how I pray Ngai atucenjie meciria undu tukuhota kuona haria Ngai aturathimite ni undu handu agu focus muno na haria haria turi Ngai no akurathimite o kaundu here and there na koguo nikio njukite. My life is not perfect. Amen. But I definitely have something I can give back. Amen. Yes. Wow, awesome. He mwanake witagwo Muturi. Yes. Muturi akoragwo kuria Naikuru kundu gwitagwo Pipeline City. Na ranjira ni me tuned okeria mutumia na ciana. Yes. Mutumia akwa etagwo Thuthu Nduta na ni ariki gitagwo Jimmy. Yes. Na ciana ingi itararirikana uria cietagwo akoragwo kuria mwena wa Pipeline. Wow. Na tugagicokia ngatho muno ni tondu wa we urathi na mbere gututhikiriria. Sarafina Kinyanjui, praise God. MC Kairo wa kuria Mombasa, Mauro wa upendo na wakuria gwitu Nakuru City. Yes. Githua koine wa Kamashari Orondumwe na Njoroge wa Trokodero aciothe magituthikiriria imwe kwa imwe thiine wa Kameme kayu ka muingi. Yunus Wamboi turana keira. My sister. Your sister. Yes. Kuma kuria thika. Kuria Marurui. Thika na guthia rathieka gucera. Aikara Marurui. Yes. Kwa Tasha. Bas. Kwa Tasha ni Marurui. Yes. Yes, kugo no gucina ni agwatana ni amwaki umwe. Ni amwaki umwe. Very true. Na turona tucoke moko-ini ma DJ Preacher thiini wa mutukanio wa nyimbo cia kugoca Ngai. Ririkana turathaka nyimbo imwe ciacio cia aini aitu aria mekuria mwena wa diaspora kana mabũrũri ma nanja. Muthuri wetagwo Ng'ang'a twarithagia kirori gia comply akuwa mutu na giturera kirayu. Na mena kada itagwo muriithi marathi magiteithana. Yes. Umwaga koma. Thia. Riu ndia wea uratwarithia no ndeciria ungiona wa muthuri we kwandika SMS tu uratwarithia. Ena gatigaga thutha. Yes. Na ndereba citu ciothe iria cie bara aria matwarithagia turera kuma kuria Githumo, kuma Busia, Marafa, nginya Mombatha, aria matwathia Rwanda na ni mathia magituthikagiriria na tukinyaga handu hindi ria tukoragwo na morning devotion. Ndereba icio ni thia igakinya handu ikarugamia rori. Makarogamia riu tukogerekei tuthie mbere ya Ngai. Turathire muthenya uyu tuge ni murathime. Yeni na ngakena muno ni tondu wa ndereba ona ndereba citu ciothe cia matatu niguo aria marakua andu kuma Naikuru aria kuma Meru, Nyeri, kuria kungi guothe. Thank you so very much ni tondu wa guthura session ya Kameme kau ka muingi na especially tafariri no ya Kwigagura Kiroho. Ngai ni turathimeire haha. Ngai ni atwikire maundu manene na no eguthi na mbere ya gituonagia atiriri ni atwendete na gikombi
Beatrice ni akuma Gatundu athie kuria Maryland atari no hoti wa kuona gatacaca-ini icio ciothe, imagine. Yes. Na we rora biu wega biu no wone nginya cindano ithi na guku niguo urehire Ngai iguru, urehire Ngai iguru ati riu Ngai we riu Ngai riu ni ndikaria cabaci ni neighbor ni na ndirodi. Don't complain, tiga kunegena Niguo. no Beatrice gucia thina witu muingi ni kunugunika. Ni tu complainaga muno tukaga kurora Ngai aturathimite atia. Tariu ndirokire guku Kenya na tariu turari Thika School for the Blind. I think Sue certified turari nake. She can agree this. Especially the turathire Thika High School for the blind. Ciana icio ni ngenu maraina wega na they have so mena mathina maingi muno no they have chosen to be happy. Riu nginya ukanjia kurigwo atiriri ithuĩ tunugunekaga niki, tuga complain tutinaria cabaci, Ngai nĩ akũhete kĩrĩa gĩa kũrĩa na wenda gĩa kũrĩa na handũ ha gũkoma na kĩndũ gĩa kũnyua, na no wihote kwĩruta gũkũ witware taũni wika. Good health, yes. Riu Ngai imagine ona ni no nyanjie gũcomplain haha no ciana ici imwe ciraigua atĩ nĩ haicĩte ndege ngathiĩ ngathoma Rũraya ngacoka. Ũcio nĩ ũhoro mũnene na niĩ no ngorwo haha ũũ atĩ ngĩ-complain ndihotaga kũ-drive yo. Rĩu mũndũ ũngĩ akĩrora akona ũyũ ona gũtirĩ kĩndũ wĩmbere mũno gũtũkĩra no rĩu Ngai akũhe maitho mau kana heart ĩyo ya Thanksgiving ya gũcokia ngatho ukona mũtũrĩre waku nĩ wacenjia. No ũndũ wa bata mũno nĩ kwamba he kiugo wauga andũ nĩ maikaraga na makemena na kwĩnyarara na kwĩiguĩra tha. Beti Bayo-inĩ rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ ndarĩ ona mũndũ aringĩirwo kĩama nĩ tondũ wa kwĩnyita rũthĩa. Na kwĩna andũ hihi mũndũ oete thĩna wake akawoya akanjia nginya kũhũthĩra akanjia kuga rĩu akautua nĩguo rĩrĩ nĩguo thimu ya mũtũrĩre akeiguĩra tha akemena eringithania na arĩa angĩ akona acio angĩ ta marĩega kũmũkĩra. No kĩu kĩratũma mũndũ ũcio akoragwo nĩ kwaga kwĩmenya, tondũ mũndũ wothe kana waciarirwo wĩna ũhoti wa kuona kana kwaga kuona kana waciarirwo ũtarĩ na ũhoti wa gũthiĩ kana wa thĩna wa moko, we wĩna purpose for sure. Na ta rĩu thomaga Bible na ngarora andũ arĩa ũngĩrora ona Bible-inĩ andũ arĩa Ngai anahũthĩra aingĩ o marĩ na kawathe twambĩrĩrie ha Musa arĩ na problem ya kwaria, nĩ arĩa twĩtaga speech impaired gũkũ. Ndahotaga kwaria, aria hingo ciothe akoragwo agĩstama, nĩ arastama nĩ gũcererwo. Na rĩu nĩ aheo wĩra wa kũruta ciana ici cia the Israelites. Ararĩria Pharaoh arĩ mũnene gũkĩra president. Na mũndũ ũrastama nĩwe waheo wĩra ũcio. But that is to show you Ngai ndaroraga andũ ũrĩa tũmonaga. He qualifies those who he calls. Amen. Yeah. He doesn't do it the other way around. He calls you, then he qualifies you or he equips you. Hugo ndagwĩtaga tondũ wewe nĩ ũhĩtũkĩte kana nĩ tondũ wewe perfect. No agwĩta nĩ acokaga agakũhotithia gwĩka ũrĩa agwĩtĩra gwĩka. Ngai ta rĩu nderora niĩ ndiumĩte family ya Trump ndutaga wĩra hau ũguo handũ ingĩthiĩ magũrũ gũthiĩ kwa Biden. But ndarora Ngai no arahũthĩra ona akorwo ndirereirwo family icio cia kingdoms icio. Kũu nĩ kuga Ngai no ahũthĩre anybody, mũndũ o wothe. Haya Bible Paulo Bible nĩ yugaga nĩ arĩ na a thorn in the flesh. Na Bible scholars aingĩ meciragia nĩ arĩ na thĩna wa maitho. Na no andĩkĩte most of the New Testament. Nĩ Paulo. Ũkũ nĩ gũkuonia Ngai ndaroraga andũ ũrĩa tũmonaga. Ithuĩ no tũrore mũndũ tuone wathe, no Ngai ndaroraga ũguo. Aca. So there is something special in each and every one of us. Na Ngai akoragwo akĩenda kũhũthĩra those people who are extraordinary in those areas nĩgetha eheo egocithie. Nĩgetha mũndũ ũcio ahũthĩra rĩ aona ũrĩa Ngai amũhũthĩrĩte rĩ no wathe wake rĩ andũ mamũrora makauga nĩma kwĩ Ngai tondũ mũtumia ũyũ rĩ kuma Gatundu ndarĩ na ũhoti wa kuona na agathiĩ America akaheo wĩra nĩ thirikari thĩinĩ wa taũni ĩrĩa nene mũno
atale ndaginya ndagehota gutwarithia ginya ngari na tikuga ndu no hoti wa kuigurira ngari no ndungihota gutwarithia na riu we uratuthikiriria we witeithie kana we na roko kana we kuria kungi uri na no gukorwo urerora ukenyarara ugeciria ati we Ngai ndangikuhuthira ugeciria ati tondu ni ukoragwo na kawathe ati hihi Ngai ndangikuhuthira we wagirirwo kwimenya ati wina purpose wina gitumi gia gukorwo wi muhuro wa riwa na maita maingi tukoragwo na a unique strength kana hinya o mundu ni ari kaundu gake karia unique. Identify that area that you're very good. Taro ni ere all along darora ni gift ya communication ya kwaria ni dirego ya kwaria na na memory jaga riu ndamenyo guo ri riu gathura ginya undu ringika uria urahe, we call it a niche, finding your niche in life. O mundu tariu PK ni ndingihota kuruta wira uria urutaga imaneguo ni when ni hotaga ku entertain andu haha koma ekiugo at the same time riu wena unique strengths ya kunitare nacio. Preacher hari ogwo ni ngiheo macini yo ni ndora you know no riu ni arahota gwika atia ku mix hau ogwo na tukarathimo kugu o mundu koguo fata undu uria wi fata ni kumenya Ngai ni akuhete ena purpose number 1 na ni akuhete strengths yaku kana something that is unique kiria ungihota gwika. Koguo we uratuthikiriria identify what you have a niche on, strength yaku wiha you know uhoti waku uria special wiha tokorwo ni kuina ajia kwandika nyimbo na tige kumaka muno ati nduri na nyimbo cia mbeca cia kurutithia andika nyimbo aboshi practice ukorwo wi rehearsed o kuri ogwo ukiaria na andu Ngai no ekurehe mundu wa guteithia gukurutithia nyimbo icio. Wakorwo no uhote kwandika ibuku ajia kwandika maita maingi na andu amwe mekuga ndire na computer thimu ici twina cia smartphone ugikianjia kwandikaga hau andika nginya haria riu gukinya riu ni ura need computer. God will always provide. Very true. No, make a step of faith na wikio kaundu. Oh my. Yes. Etago Beatrice Waithaka kuma kuri Maryland mwena wa USA arauga atiriri disability is not inability na kuga ati ndai no hoti wa kuona na maithori ti kuga ati ndangiandikwo wira Washington DC. Yes, na kuga we ati ona ndohota guthie hihi ukoragwo wheelchair iguru tuonona andu me wheelchair iguru magithurwo MPs magituika ministers. Kugo gutiri mundu wina gitumi gia kuiguira tha kana kwimena tondu o mundu wothe obitwo na gitumi kia Ngai. Ona DJ wa president Uhuru re by the way DJ Euphoric re akoragwo wheelchair ni DJ Euphoric na white dikiriria mwana kiocio agitukania ndurenda kumenya kana ona umaguru marokira ko to ni amenyire thiri ya kwimenya na strength ciake neguo na turariria mundu we wigua gata wigua wina wathe na tokorwo ti physical to kuri andu me wathe bado ona hihi wake meciria kana wake muturire arahuka we hulero kogo we menye wewe wa fata you are fearfully and wonderfully made. Amen. Yes. The fact that atu na gante du na maitho the fact that atu no hoti wa guthi urathi na wheelchair na kugate atu igota kuigua no nginya hihi wari na science no the best keyboardist uria muthaki nyimbo wega muno na keyboard Kenya ndungate ya Ngai Ruben Kigame ndari hoti wa kuona no anyita keyboard na koina ainaga nginya wewe na maitho neguo ukamaka neguo true riu ri wewe yu ureiguira tha no kemena ati ni tondu wa maundu meri matatu ati ndwathomire tumite gwa thini ati ni tondu ni waigatirwo ni muthuri nyu mucii ati ni tondu nduri mwana we hau ukimena muno winyitite ruthia it cannot happen. Agikorwo Ngai ni arutite Beatrice gatundu akamutora ginya Washington DC atari no hoti wa kuona na akamuhe wira wa bata na wa magegania ri Ngai ucio ndari arashenje he still our God and he is able na we uratuthikiriria Ngai witu na mubango wa gwikira maundu mega na manene guku ni gwa kamemeka ukamuingiru no ona shitigitie ndagika 26 kana ni thaa 11 na ndagika 34 na ngoda tombe tuhiuke kule thini wa wonjoria nigetha na ngorogi nengereria mundu gwetwo DJ Preacher atuhe mutukanio wa nyimbo goko gwa kameme kayo kamo ige jitagwa PK kama wa Karitei tugoko na beiti
Njitirwo mothe mothe. Niĩ ndakenirio mũno nĩ memory yaku. Kuririkana. Oh my goodness, gũkũ nĩ gwakwa Meme, thaa 11:35. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tunapanga mambo kwa akili zetu, tunayaandika katika ratiba, tunapiga dua, tunamwomba Mungu atuwezeshe kuyatimiza. Tunapanga mambo kwa akili zetu, tunayaandika katika ratiba, tunapiga dua, tunamwomba Mungu atuwezeshe kuyatimiza. Watakapokuuliza umewezaje, waambie kwa neema, kwa neema, kwa neema. Watakapokuuliza umeshindaje, waambie kwa neema, kwa neema. Tunaposafiri na kufika salama, hiyo ni neema kutoka kwa Mungu. Tunapogonjeka pia anatuponya, hiyo ni neema kutoka kwa Bwana. Tunaposafiri na kufika salama, hiyo ni neema kutoka kwa Mungu. Tunapogonjeka pia anatuponya, hiyo ni neema kutoka kwa Mungu. Gũtirĩ mũndũ tendete gũtonga na gũikara mũtũrĩre mwega, ũhoya hoya na kana gũkomba gũtũmaga mũndũ akanyararwo. He Mwathani babae mũtũrĩre mwega, babae Mwathani babae, babae mũtũrĩre mwega. Thank you.
Uke onyite na gogo Udovoye kinya otane Muru wanda Ekyo kakani Murawo mabara Ona Nasiyo Sile Soe Kumo Amokira kumo Nomosisi ya kwafa Nangana Muro mwamyo Yuriwahe mundu tari gatho kindo Mundu shagathie na ndakwire ni wega Na kora mundu shodo komoriondo Kora-ini yaku gagano rioka ringi Mundu cio no ari ngora Getikira wamukira Igongona riri ria kigoco Na kurehera nikiugaga ni wega Getikira wamukira Igongona riri ria kigoco Kwa baranya Ethagwo DJ Preacher in the mix. Icio nĩ Diaspora Mix. By the way, aya nĩ aini a kũrĩa Diaspora kabisa. Rĩu ũcio nĩ wa kũrĩa ucio ri ucio ti mutumia mundu gwitwo Reverend Mugo etagwo Magi Jomo no inete babahe wonderful voice wega muno rwetagwo Gatho. Awesome. Yes, nigucokia Gatho kabisa. Na request no irathi igiukaga especially kuma kuria mwena wa Ruraya muno na ndona Merigatha ngari adirikania Charles washirari ati ni athire Diaspora aija ni ithe agithire muno ri na ni rwimbo rwega muno rwetagwo Thank You ekure Ciaro na ni kuria akoragwo Merigatha Merigatha ajira atiriri ririkana muini witu Charles washira akoragwo go Ciaro arathire last year Gerika ni arahamire ku yes kone gruvani tuna DJ Preacher goko kwa kamebeke kwa mwingi thini wa Diaspora Mix na turamenyire atiriri ainitwe kuria mwena wa Diaspora ri mwena makorwo makunikitwo ni tondu makiri kuraihu na tutirakiona nao niguo riu ri ni wega kumenya ati no they are part of this kabisa, they are part of this kingdom. Yes, na uthamaki urenda ku ni munene na tikuga ati tondu wirura ati riu uthamaki ni wacenjia yes Preacher ni kuka Ciaro Ciaro my brother we hoyo to Bishop Bidwero ri ni athi yako ya nini akature ndandire furi wa Ciato na agaturehera yambire agiturehera thogithi kou kwa thogithi njaga muno Ciato ai turera ngucia thiini nyingi na no kuure Pastor Ben akoragwo na shirika ingi muno Pastor Ben muno kuria shirika ingi bro Pastor Ben yes muthenya ira turare na ona ndirakimera mokage umuthi kanitha tondu turihutagia ona Beatrice coka kuria ni tuli muhuragira thimu kaingi kabisa nigetha ugatumiriria na Beatrice arajira still ona nginya ni andikite ibuku Binya andikite ibuku retagwo Finding Victory Despite the Challenge. Andu a Diaspora ibuku riu ri Amazon no muhote kurigura. Finding Victory Despite the Challenge by Beatrice W. Waithaka. Na gikuyu ni kuga atiriri gwetho hotani gutekumakania moritu mari uragerera ati no ukorwo ukigerera moritu manene we tondu kwaga kuona ti undu muhuthu ntaru aria makoretwo mena hoti wa kuona ungire mundu ahinge ona rithe DJ Preacher ahinge maitho tuhoe ona matari marathira no ri cuthia no ri mizi guotha niguo riu ri to imagine mundu maitho make matirona forever kwina koritu riu ri ibuku riri rari horo atiriri gwetho hotani gatagati-ini koritu riku ucio tondu ona uritu ungikorwo hana atia hotani ni choice yaku. Amen. Ibuku riu ri Amazon. It's going for about $15. No wagura ibuku riu every $5 out of the 15 shirathie kwi guteithia ciana iria ciena vision impairment in Kenya, yani ciana iria cina mathina wa maitho thiini wa bururi wa Kenya. So this mission is on koguo gura ibuku umenye wagura ibuku riu ni urateithia mundu tarona nigetha ahote kugia na muturire mwegega na nima na ni ukoragwo Facebook I go by Beatrice W. Waithaka.
na nituguthondeka page ya Hope for Sight International ni higo turamelaunchire koguo there'll be more details coming, and I'll also share it with nawe. Yes, of course, so that we can have more people liking the page. Kabisa etago Beatrice wa Ithaka. Yes. Na ngai amuthirite na njira nene muno nitukoro ni ndima miguko Nairobi mami tu mujiaria koragwo kundu gwetagwo Naikuru kundu gwetagwo Murunyu no wamuonire. Wow, yes. Cucu wa Mukimo niguo thaa ici ni hindi na miaka 80 na cucu mwega muno indo 87. Yes. No riaga kigwa gukora nginya soda ndikoga open ate gutuike ndikonyuo Cucu Mukimo au igwa mena hangte Cucu Mukimo ni mutumia murathime muno. Amen. Na kuguko Nairobi ri ngai agicoka kihema miungi etagwo wa Power Banana. Wow. Na ni wega gukorwo ati hare wathie rwiri wi na mathabiga niguo na tondu riu ri no gikorwo wi hatikaine na he handu hakinya mundu agakaya ageta mamu wao. Yes. Riu ri ni ndeta na Nairobi wa pa no witika tondu Cucu Mukimo akiri kuraihu. Yes. Reke nyambe benyithie muthikiriria iguru rigie kindu gigwitwo K24 Plus app ni tondu riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete muno kuria guothe ungikorwo kwina K24 Plus app. Ino ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus ni app ina channels 20 cia free na iria inonania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ atĩ nginya thimũ ĩhangage. Ta ingĩra kũrĩa thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store ya thimũ yaku download K24 Plus app wone ũkĩenjoy na gũkenerera mwago mũnene mũno thĩinĩ wa K24 Plus app. Yani mambo iko sawa. Asante sana. Geni ya bia korogwo kule mwena wa Naivasha. Kana shiru wa Naivas kubwa. Na kagone yako muno ni Beatrice. Wow. Na muthenya umwe ni akienda magacemania. Yes. Ngai ni agatuma mucemanie. Amen. It will happen. Yes. John Magi arauga nice testimony. Samuel Karura Kamonyaka orodo umwe na mundu gwetwo Pastor Triza Thuo. Pastor Triza Thuo. Yes. Is a great woman of God. Amen. Akoragwo Dubeli. Na muthuri wake tagwo Philip Thuo makorona kanitha wetagwo Christian Living Family. Yes. Na mutumia uyu ri ni akoretwo imwe wa gwikira andu hinya muno tondu he muthenya ona arakoremete thibitari ajiraga I'm out and in and out of hospital with a lot of pain na nionete Ngai na he message yake gukoragwo gietha tondu nindenda kumenya onake akoragwo na issue iriku kana ni wathe uriku no riu ti wathe hariwe. Yes. Ni atuikite kirathimu muno. Amen. Ono igwa riu kwaja ginya ni pastor. Niguo. Wow. Na riu ni akoretwo agikira andu hinya muno. Niguo. Ni gukorwo ngienda kumenya Pastor Triza kana ni challenge iyo akoragwo nayo na no tugukorwo tukimenya riu ndenda tuhoe Beatrice ndenda tuhoere muthikiriria wa Kameme na arata itu nari na ithu itume kure diaspora. Amen. O ndagika ta ithatu uguo na tucokererie moko-ini ma DJ Preacher na tukoro no mathaa meri uria mathira na and you are very good co-presenter. Ni ejo no mukesho. Yes. Nĩ ndakenera mũno gũkorwo gũkũ. Very true. Tucokererie Ngai ngatho. Yes. Tuguthoma verse ĩmwe tutanahoya tutanahoya thĩinĩ wa Jeremiah ibuku rĩa 29 Jeremiah 29 kamuhari ka 11 kamuhari ga 11 karauga atiriri ni gukorwo nie no nie nyiki njui mibango iria ndimubangĩire ti ya uru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagira thutha-ini. Amen. Hallelujah. Amen. Ati ni ngwenda gucokera haha ati ni gukorwo nie no nie nyiki njui ucio ni Ngai uraria riu ni Ngai uratwira. Yes. Muthuri waku no age kumenya mutumia waku no age kumenya ona ciari aku na makwendete no mage kumenya no Ngai aratuhe assurance akauga atiri ni nyika ri no ni njui mibango iria ndi nayo iguru riaku. Yes. Wow, that's awesome. O kumenya how to
nĩgũkũhe hinya Ima nĩguo. atĩ Ngai ena mũbango. Amen. Yani ndũrokĩra ũguo tu kwĩfuafua, you know, atĩ by accident. Ngai ena mũbango. Amen. Nĩoĩ rũciũ rwaku rũhana atĩa, oke kũhana atĩa, 2023 gũkahana atĩa. Koguo gũtirĩ bata wa kwĩiguĩra tha kana gũkorwo ũkĩaga. Ngai ena mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wamenya ũguo nĩũkũgĩa hinya. Na Ngai atũrathime. Na nĩngũhoya nĩngũhoera mũthikĩrĩria na ndĩrenda gũgwaka na gũkwĩra atĩ Ngai ena mũbango mwega igũrũ wa mũtũrĩre waku. Na no ũkorwo hihi ona wĩna mwana wĩna disability, that child is differently able. Ena ability ingĩ. Koguo Ngai agũteithie kuona ũrĩa ũngĩhota kũmũ-encourage kana hihi mũndũ wanyu ũrĩa ũkũhota kũmũ-encourage ku-discover purpose yake na ability ciake. Koguo nĩtũhoe. Mwathani, nĩtũka mbere yaku twacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ mahinda maya. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ona kamweke gaka. Ngai nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ ona itanoka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩwoĩ atĩ nĩtũgacemania haha na tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa wĩkĩte, na tũrakũgoca nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa tũrathimĩte, na ona makĩria gũtũhe kahinda ta gaka tũngĩarĩria andũ mabũrũri-inĩ maingĩ all over the world, people watching us from wherever they are watching us from. Ngai nĩndĩrakũhoya atĩ ũrathime each and every person listening to us. Mũthikĩrĩria wothe wĩna ũndũ arakũria Ngai nĩkĩ kũhanĩte ũũ, Baba mũmĩrĩrie. Be of comfort to that person. Bwana, tunaomba ubariki kila mtu wherever they are, provide the needs that are represented here in the name of Jesus. Father God, I pray that you give us strength, give us empower us, oh God. Help us to identify the purpose. Gĩtũmi kĩrĩa ũtũmbĩte. Ngai, help us to identify it. Nĩ ũndũ Ngai nĩwatwĩra hau kiugo-inĩ kĩu atĩ wĩna mũbango mwega igũrũ-inĩ witũ. Ndahoya mũthikĩrĩria wothe ũrokĩra thaa ici nĩgetha thiĩ wĩra, Ngai rathima wĩra wa moko make. Ona arĩa me diaspora nĩ hingo rĩu kũrathiĩ gũgĩtuka, ndĩrakũhoya atĩ tũrathime atĩ ona magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao, arĩa marainũka othe mũrathime. Twahoera ona show ĩno, twahoera PK na DJ Preacher na Karanja na arĩa angĩ marutaga wĩra gũkũ behind the scenes. Ngai ũthiĩ na mbere kũmarathima na kũmamenyerera. Thank you so much, God, for everything. We give you all the glory, we give you all the praise. Ndahoera mũthikĩrĩria wothe harĩa hothe arĩ, meet them to the points of their need in the mighty name of Jesus. Nĩ ũndũ Ngai gũtirĩ kĩndũ we wagaga. There is nothing impossible with you. You are the creator of the universe. There is nothing impossible with you. Na Ngai, you are able to do exceedingly abundantly more than we can ever think or imagine. So twacokia ngatho na nĩtwanyenyekea mbere yaku tũkĩhoya maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen and amen. Wow, etagwo my sister Beatrice Waithaka. Yes. Thengi mũno na wacoka kũrĩa Maryland. Ukamageithia mũno. Nĩngamageithia. No mere nĩtũmendete. Na nĩtũrĩũka na DJ nĩtũrĩhĩtũkĩra tũgĩthiĩ Washington, tũgĩthiĩ Boston. Ũkaĩ kũu ndĩmuonie White House. Nĩtũkũhĩtũkĩra. Yes, nĩtũkahĩtũkĩra. Rĩu rĩ, thengi mũno mũthikĩrĩria wa Kameme kayo ka mũingĩ, na tondũ ndĩrona rĩu ithaa rĩtigĩtie ndagĩka ithathatũ, wakamwĩria DJ Preacher egũkorwo akĩhorania ngoroko kana mathabu make. Yes. He rwĩmbo rwĩtagwo rwĩmbo rũu nĩ ũrĩ warũigua tatiga rũigue onjire ucio tagwo Charles Kamondo mũndũ gwĩtwo Preacher kabisa. Na Charles Kamondo nake ndarĩ ũhoti wa kuona na ona gũthiĩ wega no no akĩigua ũrĩa tũrathimaga na nyĩmbo. Koguo we wĩ hau ũraiguĩra tha kana ũkaigua we kĩeha wĩkĩre hinya na ũmenye atĩrĩrĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Thank you so much DJ Preacher kabisa. Ona nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩsample nyĩmbo cia aini a rũraya tondũ ithuĩ no twage gũcimenya but you stand in a best position ya kũmenya nyĩmbo icio. Amen. Ndenda tuge ũhoro wĩre mũthikĩrĩria asante na bye.
reply na kana hihi no ufatarire namba ya thimu ukiheana ni undu wa mundu ungikienda gukimixirwo hiki-ini Naguo. ni kana mundu ungienda corporate tariu ni njui Saturday ni ugathie na nyaga kuria certified homes Nitugakona na nyuki. ni ndakuonia Diani mwena mwalimu mkuu Naguo. na DJ Aslay Yes. guku Facebook tutingikira Mutingikira. na ndaigua mukiingira matatu na mburi ikiingirira haria feri igicukira ukunda Wambere gakiamba kuga ni thank you muno. Yes. Na on behalf of ado diaspora Yes, yes. tugacokeria Kameme ngatho muno ni undu wa platform nene iria heanitwo na ati Kameme ni atuika ya mbere radio nene Kenya. Yes. Radio cithikagiririo Very kona yothe gukorwo magitambura diaspora. Yes. Management irathimwo muno andu othe a diaspora marathimwo muno na ngeithie muhunjia wa gwitu full gospel ya Kija. Okay. Etagwo Pastor Matthew ndamwona ni ekwiruragira na one of my best friends etagwo mundu etagwo Jenga ndamwona nake Rahabu muthaki ndakuona the US na team yothe ya Limelight. Okay. Limelight ni team go nayo ya inyo the diaspora. Okay. Mundu wothe itana hota gutanja ritwa ri wereke ngugeithĩrie hau na Ngai akurathime muno na mu follow page ya PK Karitei na DJ Preacher. Yes. Thank you muno ngenia Peter Ngoigwa na mundu gwitu Tawara wa Gikoni Kiba Kinyozi wa Naivasha kule Murera. BT, Yes. thank you. Thank you for coming. Thank We will miss you. Wacoka rurayo tugeithanirie. Thank you. Ithuĩ twĩ gũkũ for now. Na Ngai enda no tũrĩonana rĩngĩ. Yes. Thank you so very much. Mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ twatirithania wega kuma thaa 10 na rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka ithatũ cihande thinacara nĩgetha ngorwo ngĩeherera gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua mena Mũthee Kiengei. Tuma na Beatrice kuma kũrĩa Maryland, USA. DJ Preacher agitukania nyimbo cia aini aitũ kuma mabũrũri ma nanja na kekana wa digital gututeithĩrĩria gututwara kũrĩa ũguo mtandao na thank you muno mũndũ gwĩtwo Kirosh na tondũ wa gũkorwo gĩtũhũra mbica tumaga gũcirika mũgima na twagoca Ngai nĩ tondũ wa kũmũthikĩrĩria wĩ wa bata mũno mwari wa Kihiti ngeithĩria andũ othe kũrĩa mwena wa Riyadh mũndũ gwĩtwo mwari wa Kariuki kũrĩa Indianapolis mwena wa United States of America na my mom kule mwena wa Zurich ikoragwo kule Switzerland etagwo Apostle Esi, my brother PJ Congo na Gege kule mwena wa bũrũri wa nanja Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega Iwanyeke mondo matikia muteke one moyo ishikene bashishi endera Ngai wewe na maguru nando karore osio we na turupa nando karore osio we na bajero endera Ngai wewe na maguru endera Ngai wewe na maguru etagwo Charles Kamondo atikugate riburu ndirwega hii Ndiye ndirwa jaka. etagwo Charles Kamondo Ni mwega. ni na Charles Kamondo nake ni differently abled Yes. tondu Kamondo kwanja ni comedian No nyende gucamania nake muthenya umwe. muthenya mũno mũgatũngana nake Charles Kamondo tondu Kamondo is my brother na nĩ ũgũthiĩ kũrĩa US wacemania na andũ a US ni thank you so very much kuma kũrĩ niĩ ngatho cia mwanya mũno tũcemanie mũthenya wa rũciũ na ũtindie wega Ngai agũtongorie njĩra-inĩ ciaku ciothe Ngai arokũhotanĩra kũgũrũ gwaku gũtikaingĩre mũtego-inĩ wa ngoma Ngai arokũhe favor ũkiumagara no gĩcoka we wĩ mũrathime nginyagia mũthenya wa rũciũ niĩ ngorwo ngĩeherera gĩtĩ gĩkĩ Gatonyo wa Mbũgua mena Mũthee Kiengei na gwa Kameme kau ka mũingĩ nĩ ciehanda wega thinacara cia rũcinĩ.